Ukuria wendia na utumiri wa bangi guku bururi-ini ni mugaro na watho. Watho wendekithitie uria unginyitikana agikuria kwendia kana gutumira bangi gukinyukirio ikinya rihiu ria kiwatho. Indi ona kwarana uguo tabarira ya utwiria murika nereketie kuhithuria ati ukuria wendia na utumiri wa bangi uratwarithio na mbere matura-ini matiganite guku bururi-ini gutari kuhithirira guku namba nene ya atumiri a bangi igithi na mbere na kugumirwo ni mathina matiganite maria mahutanitie na utumiri wa bangi. Gicagi-ini kia Gitambaya mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu ni kumwe gwa kuria wendia na utumiri wa bangi uratwarithio na mbere ona gutari kuhithirira. Itura riria turatuire itua ria kuringira na kamera citu cia thiri niguo kumenya maingi megie wonjoria wa bangi guku. Mwendia munene wa bangi gicagi-ini giki kia Gitambaya Ruiru oikaine ta Mose uria wanaikio ngono maita maingi akirekagiririo indi ndatigaga kwendia bangi mwena uyu. Kienderio kinene giake gia bangi ki broti-ini ino na ruri rwa kumenya duka ino yake ni Federa ino. Wonjoria wake wa bangi utwarithagio na mbere mathaa 24 na andikite imwana cia ukuru wa thi iria citwarithagia na mbere thuguri ino. Kimwana giki umuthi nikio kirendia bangi gikurugama nja wa broti ino gutari gwitigira muthenya barigici, nao aguri magoka umwe aguri ni moe mugurire wa bangi ni kuruta mbeca kwenderio bangi na guthime hango-ini yaku. Aguri a bangi duka-ini no ya Mose ni nginya airetu na ni moe mugurire wa bangi. Bangi ino irendio maitho-ini ma ciana nini na kuringana na utwiria witu ni tuhithuritie ati rimwe riria kwina wihuge wa maabitha a borithi ciana nini ni citumagirwo kwendia bangi haha kuona ni hinya gwikwira mwana munini ni arendia bangi. Mwendia uyu wa bangi ekwira ni aikarire nja muno na ugwati no wonekane akaingira thiini wa broti ino na kwendia bangi yake ehithite. Haha mwendia na muguri gutire uronana na maitho orotiga kuhutania moko, umwe akiamukira mbeca na kiore ungi akiamukira bangi. Anake aya eri turamarumirira magura bangi na uhoro wa kumakania ni ati tiao ya kugucia indi maramitwarira arutwo a thukuru rugiri-ini ruru rwa thukuru, arutwo aria ni airetu. Na tokenderio kia Mose kia bangi indi cienderio ici ni nyingi makiria na nyingi ciacio cikuria kwina biacara cia andu na muno stage-ini yuikaine ta Mashaku oro guku Ruiru. Duka-ini ya Mose onanie no ngugura bangi indi ni ndirekwirwo ndire muguri wa kawaida na no nginya huthire wara wa kumigura oro ndumwe na cienderio ingi cia bangi guku. Muthenya barigici riua rirugamite turi na muhuri wakwa wa mbica ni twahota kugura mithogoto ino ya bangi guku Ruiru itura ria Gitambaya. Mithogoto ino o muthogoto twenderio ciringi 10 na guo ni kuonania ati yendagirio mundu o wothe amuithwe tuoka tu o tugurite taguri aria angi kuonania maabitha a borithi mangienda gukorwo magiikia ngono aya mendagia bangi ino no mekyoguo na njira ciothe iria mangihota ona gwitua aguri. Aikari a guku Ruiru maturaga mahuranaga na wendia na utumiri wa bangi indi ni mageria matari umithio. Mici mingi itura-ini riri ikirite kieha kuona aciari no maithori makirerera ciana ciao iria ciaingiranitie na utumiri wa bangi na gucitiga citari na kirigiriro kia muturire mwega. Amwe ao ni aciari a Moses Kariuki aria matigitwo na murigo wa murio wao uria weingiranirie na utumiri wa bangi kwa ihinda iraya. Kumajia bangi ici thukagia indo kwenda haro kuhurana na andu irumiki kwaga gitio uguo nari mwana mwathiki muno tene maundu macio. Utumiri wa bangi uria umuthukitie ugima wake wa mwiri. Thirikari nitumutwarite tukamutwara Mathare
tukamutwarai isige cia government no madharini karite kidu mieri na tukamucokea rĩngĩ bado. Thutha wa kurera mwana uyu wao Moses Kariuki marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩa nĩagatuĩka mũndũ mũkinyanĩru kũna, rĩu maikaraga na haho kuona nĩamaheaga mĩkana ya kũmoraga na gũthũkangia indo ciao mũno rĩrĩa ahũthĩra bangi. Nitare kujira ni kudembe gari kwa jata mwirire demega weri nawe ukue tumine todo weri weda shai nilivetagia weda gatu duli naki kumwe ugikienda kudemega demega gwirige ndo nawe ukiate todo mundu wa kwega indo ciori ukutako. Mwanake warĩ na kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ. Tutiamenyete no anyuage hithĩte mũno tondũ na mũndũ wa nyina tondũ maikaraga nake Ngong ndamenyete ũhoro wake wega. Okinet Jeremia nake nĩ ũngĩ atigĩtwo ahana ũũ nĩ ũndũ wa bangi. Mwanake wahetũkire wega kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana mwaka wa 2010 ĩndĩ ndaigana kũrĩkia gĩthomo gĩa secondary gũkũ agĩkwĩrwo nĩ gũthũkio nĩ bangi ĩrĩa akoretwo akĩgucia. Nilikuwa akivuta sana kabisa. Tahadhari kwa nyumba, anakuja saa 9, saa 10. Ũtũmĩri wa bangi gũkũ Ruiru ũtigĩte ciana imwe cimarima cikuĩte na iria citakuĩte no ciratũmĩra bangi. Nĩ bangi nĩ tondũ na ciana iria ndĩnacio rĩ no nĩmenyuaga ona njohi ĩyo no nĩnyuaga na rĩu ũcio nĩguo mũtĩ ũrĩa ũhũraga mũno tondũ ndĩraga ũtukũ na mũthenya. Aciari aya rĩu metagia ũteithio wa matu-inĩ kuona arĩa mabatie kũhũrana na bangi gũkũ matimateithagia. Rĩu ndũraga na maithori ndĩnyitĩtie mũthiori itoĩ ngawohora rĩ no ngarĩrĩa Ngai anyenda. Mutumia ũyũ rũgano rwake rwa bangi nĩ rwa maithori kuona nĩyo yaharaganirie mũciĩ wake nĩ ũndũ wa mũthuri wake kũingĩrania na ũgucia wa bangi kwa ihinda iraya. Mũthuri wakwa nĩ atũrĩte ahũthĩrĩte bangi na tũgĩikara ningĩikara kĩhiko-inĩ mĩaka 10 itoĩ nĩanyuaga no after 10 years rĩrĩa ndamenyire na ngĩmĩona ndamũria rĩu hau nĩho thĩna wonekeire amenya nĩ ndamenya akĩamba akĩrũgama akiugaga nĩ igania gũteithia na agĩtũrekereria na ciana. Arĩraga akaimwo nĩ ngoro. Rĩu ngoragwo ngĩikara mũtũrĩre mũru mũtũrĩre wa ruo wa kũhinyĩrĩrĩka tondũ what I do pass through no niĩ menyaga kĩrĩa ngeragĩra. Rĩu ngĩona andũ makĩnyarara makĩnjagĩra gĩtĩo na niĩ ti niĩ ndendire gũkorwo hana ũguo ndikũhenia niĩ nĩnjiguaga ruo and I can advise mũndũ mũnini nĩ tafadhali gweterera Ngai tondũ bangi ndĩrĩ future na rĩrĩa ũranyua nĩ mũtũrĩre waku ũrathũkia. Arĩa meyumĩragia kwaria ũhoro wa bangi gũkũ Ruiru maheagwo mĩkana ya kũragwo na gũtũma maikare mĩtũrĩre ya guoya. Niĩ no nguonie makĩria ma OB 10 iria ngoretwo nĩ ũrĩa wĩtaga bangi na akanjĩra point blank njeherere wĩra ũcio kana anjeherie. Bangi akaiga yumĩte Busia na kiuma Busia nĩgeragĩra boda nyingĩ mũno cia thirikari. Rĩu nĩ atwĩrire rĩu inyuĩ angĩkorwo niĩ ndĩrarũga boda na nyamũ ĩyo yothe bangi ĩyo inyuĩ nĩ inyuĩa mwenda thayũ tiganai na bangi yakwa. Mose ũyũ mwendia mũnene wa bangi aremete nginya maafisa a borithi. Ni kweli ya kwamba bangi inauzwa na tumekuwa tukipata information kutoka kwa members of public na hakuna information yoyote ambayo tumepata tukikosa kufanyia kazi. Sasa wakati tunaongea nakumbuka Mose alikamatwa mwaka jana akapelekwa kotini na akahukumiwa lakini ako nje. Mutumia wake ũrĩa tũrerirwo nĩ Kitio Ngono turacemanirie nake o gũkũ mendagĩria bangi ĩndĩ aikaraga ehũgĩte. Bibi yake pia ameweza kukamatwa mwaka huu na amefungwa miaka 2 bado naamini hapo kotini. Kwa hivyo hakuna wakati tutaachilia bangi hizo hapa.
Ile kitu tunaomba ni wananchi wajitolee. Wewe uhitajikani kusema jina yako, wewe nipigie tu. Hihi no ungihurana na thina uyu wa bangi guku Ruiru? Makinyita guoka ibi manyitũrĩkĩngũra matwara ũyũ mono gũkũ. Nĩkĩha kuona itura rĩna mweke wa gũkũra na gĩkĩro kĩnene rĩracokio na thutha nĩ ndamathia ĩno ya bangi gũkũ namba nene ya arĩa marahutio na kũremwo gũtwarithia ũthii wa na mbere arĩa andũ a ũkũrũ wa thĩ. Tare ule wena mwana ucio akwa ciana ithomete muno kugeria kumwira eke ndimuteithirie mwana akaigua ndangihota ona ndari na meciria ni mathirire tondu ni athukirio ni bangi ona njohi. Woto wa bangi ukakwo maguta ma kuria maukaranga wona akuwega wajaba maguta magu ukagwatio ona mũngĩhĩtũkana ndũngĩigua mũndũ. Gutiagite namba ya andu aria magarurukite na gutiga gutumira bangi na muno airitu. Gutiga kunywa horo wa njohi kunywa bangi ni mwega muno tondu ni hotete kunyita tu kabiashara gakwa ngahota kururia bona tena cia kwa mtu kuguo andu airitu aya nini na njamba njithe mundu rahuthira ta ndawa cia kurekia ta bangi ni njuru muno tondu kuonagio tidio komete ira waku ni kuri na tikuria kindu rahota gwithukumira. Aingi andu aria maratumira bangi matire na umenyo wa ugwati wayo mere-ini yao undu uria marigitari a meciria maheanite mukana wa kwenda andu matigane na ugucia wa bangi kaimana. Matumira ndia negwa mundu nayo umwe ukuga bangi nira muteria muga kanendo magirano wega wa bangi gutiri kuri atumia aria magucagia bangi mari aritu thegia hihi mutumia guthuka meciria make. Mutumia no aciare mwana uria ungituika mugucia wa bangi kwetukira mikiha ya thakame. Ringi ukagia mwana ukinyunya kabangi bangi one gutonya kwi mwana arindari na giciaro agakorwo nake ni mlezi wa bangi. Tuwete kuona mundu anyite na aina nda kana gaciaro kararira kurira tondu kwa karenda gakundu bangi. Bangi ni guthukia ithukagia nginya mirutire wira ya mundu. Riria bangi iraruta wira uko na kiongo yake tekia hadi na mbere kigisaga gikathuka akauma ngoma na ngoma icio ikoragwo ikioneka ta mũrimũ ũrĩa wĩtagwo schizophrenia. Rĩu atakwigua mundu ni ngoma no ni ngoma cia bangi. Ikinya ria na ihenya riaga gutacukio mwena uyu wa Ruiru ugwati wa bangi uguthie na mbere na gutherema. Njĩtagwo Simon Kibe na ino ni tabarĩra ya Murika tukimurika bangi ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu.